gwakirwo ate Aunty Trufena ni kwega kuria ndauma ni kwega no ja iguru ni rirahinguka na mbura nä itikite nä gå itikite no ngiuka guo nä gukoretwo ya cena ceniani no ikire okuo reke mbura yure nä ihinda rĩayo mbura nä kĩrathimo karibu sana muthenya wa muthi asanti sana na kuria ndauma ni ndagĩtiga kuriona thayo ndauma mwena wa wabici iria ngoragwo ya counseling mwena wa Buruburu na andu no maragiuka na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathura nduĩke kansela wao andũ mena mathĩna ma kĩhiko andũ mena heartbreaks rĩngĩ nĩ maradĩti andũ rĩngĩ ciana ciao cingatĩtwo cukuru na ikerwo cirehe marũa ma kansela mone kansela na mathĩna marũa na andũ mena depression na depression nĩ gĩtuĩkĩte rampant mũno kana nĩ ingĩhĩte ndĩreciria ngwĩciria no nginya mathĩna ma economy kũritũha bũrũri-inĩ rĩ andũ nĩ maragĩa na mathĩna ma meciria kũikwo maingĩhĩra depression ĩkuo mũno mũno na no tũrakĩgerania nao ona ningĩ no ndĩragĩtara ningĩ andũ arĩa mengenda ũteithio wothe nginya anxiety niĩ ndicenjetie ũhoro wa social media handles thĩinĩ wa Facebook ndĩrakĩĩta Aunty Trufena na thĩinĩ wa TikTok no Aunty Trufena nĩ ngũgweta namba yakwa ya thimũ na no ngũmĩcokera rĩngĩ tũgĩthiĩ kũrĩkia namba yakwa ya thimũ nĩ 0726232917 nĩ wamĩgweta na ihenya nĩ ndateng'era haya namba yakwa ya thimũ nĩ 0726232917 uhurire thimu angĩkorwo nĩ book session okorwo nĩ kĩũria unyandĩkire karibu sana muthenya wa muthi asante sana ndagĩka ici twĩ nacio tũkĩgeria gũcokia ciũria iria tũkũhota tũkĩone kana no tũgũgĩteithia andũ erĩ atatũ maũndũ-inĩ ma relationship tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe ciũria-inĩ cia muthenya wa muthi na twambĩrĩrie na gĩkĩ kĩa mwanake ũrauga atĩrĩrĩ Aunty Trufena ati girlfriend yake amwĩraga amechoka anataka kulala after 2 to nginya 4 hours ukamuona areo online FB na wa mutext akaga kureply ama anasema ako busy riu mwana kĩarauga niĩ ndĩraigua mũndũ riu nĩ anogetie ngwĩka atĩa nake koguo augaga arenda gũkoma nigetha mwanake ũyũ ndagathi na mbere na gũchat nake in short ni kũrenga conversation nigetha hihi arie nangi maybe ucio hanaga andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ atĩ niĩ kumagia na rĩu ndigakorwo Kenya ndikoragwo Dubai na maugaga atĩrĩrĩ ona wanyona Kenya umenye niĩ ndirĩ Dubai hau wanyona nĩ Dubai rĩu ngwĩciria na kamũirĩtu nĩ augaga atĩrĩrĩ niĩ wanyona online umenye niĩ ngwĩrire nĩ ngũkoma koguo umenye ndĩrĩ otoro ngwĩciria mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ kũmweheria aramweheria na nĩendaga amũhe space nĩgetha achat wega atarĩ na interference na ũkanau kana we nĩ akĩrĩ bundles nyingĩ hihi ona ndakĩhoragia bundles ũguo akaunti ikaraga thimũ ya wona WhatsApp wakinya rĩ we online rĩ harĩa igũrũ nĩ yandĩkaga online yes koguo rĩ na ngĩkorwo mũndũ nĩ arakiuga nĩ online rĩ ndigwĩciria online no ĩgĩikare yandĩkĩte online ona more than 5 minutes no rĩu angĩkorwo nĩ mathaa rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩendaga kũingĩra conversation-inĩ no ũrĩa rĩu wagĩrĩire atarenda gĩtango tondũ ndarenda interference ya thimũ na no akorwo rĩngĩ rĩ aingagĩra WhatsApp call no mũndũ wa WhatsApp call bado akĩrĩ online na kana video call rĩu ndendaga rĩu agũkiragia na kũwekira umenya nini ndakoma we mathaa maku nĩ mathira nĩ mathira rĩu nĩ ũyũ ũngĩ waingĩra na rĩu koguo ndirenda interference koguo nĩ amenya atĩrĩrĩ ti priority harĩ mũirĩtu ũyũ na no nginya atũitu amenya atĩrĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũikara na mũndũ atarĩ priority yake koguo nĩ ebange na thiĩ otherwise nĩ agũkĩrangwo nĩ agũturangwo nĩ agũturithangio ngoro na tiwega ona hanini he deserves better andũ me dating nĩ maragia mathaa maingĩ mũno nginya hwaĩ-inĩ nĩ ũkoraga nginya nĩ mararia nginya mathaa merĩ kana ithaa na kĩndũ na kaingĩ ona matiaragia maũndũ mena bata no nĩ makoraga nĩ mararia tondũ wendo nĩ ũrĩ mĩhĩa no ũyũ wagũkiria atĩ nĩ ndakoma na mũndũ ũkamuona online rĩ ndarakwenda tigana nake Oguo we ndũrĩ priority ti priority nĩ umĩrie na karĩa tuĩte kau kangĩ atige mũgũnda
hena ũngĩ arauga atĩrĩrĩ anti no mwanake anti Trufena is it advisable kũrara nyũmba ya mũirĩtu na ndũrĩ sure kana rĩrĩa ũtarĩ kuo kana kũrĩ mũndũ ũngĩ ũhaũcagwo kuo rĩu rĩ ona nĩ atige gwĩciria atĩ kana he mũndũ ũngĩ ũhaũcagwo kũu tiga gũthiĩ kũrara kwa mũirĩtu nginya mwĩndũgũ ona nginya mwĩndũgũ tiga kũrara kwa mũirĩtu urarara kwa mũirĩtu ũcio ũgĩka atĩa ningĩ okaĩ dating ningĩ atuĩkire ĩkagĩrwo nyũmba ũngĩtukĩrwo ũrare kwa mũirĩtu ũguo umĩre ũguo kwa mũirĩtu na no igua ona nyũmba ĩno ndamĩũĩ wega tondũ nĩ arauga atĩrĩrĩ toko gũkũ nĩ gũkagwo mwanake angĩkorwo nĩ ũkwenda gĩtĩo gĩaku gĩtũre na gĩtũre wega rĩ nyũmba ya mũirĩtu mĩikare haraihu angĩkorwo hihi nĩ ũrenda kuonana na mũirĩtu ũcio rĩ mwĩte gwaku no nyũmba ya mũirĩtu rĩ ĩyo mĩikare haraya nginya gũcera nĩ acere na inuke gũcera no acere gũcera nĩ wacere na inuke ũgakomba ũguo kona toro gũgatuka kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ũrĩ o kwa mũirĩtu ĩni nginya ũkaheo ngĩrĩa password ya wifi ya kũu no ũkaheo remote ũkeragwo babe twara kũrĩa ũkwenda aca rĩu nĩ gwacenjirie gũtiagĩrĩire rĩu koguo rĩ nĩ atige kũrara kũu kana nĩ gũkaga mũndũ ũngĩ kana gũtirĩ anake mwĩmenyeriei kũgĩa na ũndũrũmeki na ũndũrũmeki rĩ nĩ gũkorwo atĩ mũirĩtu nĩ ũramwĩtagwo gwaku na nĩ hĩndĩ ĩyo relationship yathiĩ handũ makinya mehana nĩ advance kidogo no tuone mũirĩtu haha wiki ĩmwe coke ũmwĩre nataka ukuje uone kwangu atĩ ũkawone nĩ ndĩragũrire TV ĩrĩa nene nĩ wiki ĩmwe na ũhoro ũyũ Gen Z marambĩrĩria relationship makambĩrĩria na kuonana kĩmwĩrĩ rĩ ũguo tiguo relationship yambĩrĩirio nĩ kwanjia yagĩrĩirwo nĩ kwanjia mũkonana mũgacoka talking stage mũgacoka rĩu mũka advance stage ũguo no rĩu rĩ ũyũ ũrathiĩ kũrara kũu na akarara ũcio ti mũndũrũmeki mũndũ wothe ũraraga kwa mũirĩtu athaia ũcio ti mũndũrũmeki ena gatithio ndirenda kuga ũguo no ti mũndũrũme mũũgĩ mũndũrũme mũũgĩ rĩ ndararaga kwa mũirĩtu gũcera nĩ sawa no ti kũrara wĩhumbagĩre ũguo atĩ ũtukũ gatagatĩ ũkaririkana wĩ kwa mũirĩtu ũkĩhoya gatari ũkĩhoya gatari angĩ ona mathiaga mateharĩirie atĩ ona nginya ndũrĩ na nguo cia kũrara ũraheo mĩbuto ya mũirĩtu ũrarage nayo kũngiugwo umĩra nguo ciene mũndũrũmeki mwanakeki ndararaga kwa mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ Aunty Trufena I have a boyfriend na most of the times nĩ nyanjagĩrĩria conversation or even texting na akauga he hĩndĩ ararĩ ataraigua wega so for around 4 days nĩ thimũ yake ararĩ horu na ũndũ ũrĩa ũramũmakirie after 4 days harĩa thimũ aracokire gũcokerera thimũ-inĩ ndanakora text ndanakora nginya message ya tried calling you kana missed call ya the boyfriend rĩu akoria atĩrĩrĩ Aunty Trufena am I the one forcing issues in this relationship akarwara na ndanakora nginya message ya kuga I tried 4 days yes nĩ kuonanio na ko no gũkua angĩrariũkire ũguo akore nginya boyfriend ndanoka mathiko amake koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ relationship kana dating rĩ ndũbataire kũheana mũno makĩria ya kĩrĩa ũra receive ubataire gũtwarana na relationship ũrĩa ũrona gĩtwarithio mwena ũrĩkũ ũrĩa tondũ yo nĩ interview koguo rĩ mũirĩtu nĩwe ũrerutĩire mũno thĩinĩ wa relationship ĩno na rĩu nĩ ararĩkirie kuona wega atĩrĩrĩ atĩ mwanake ũyũ rĩ ndangĩmaka nĩ kũmũruce na ti kĩndũ harĩ we angĩkorwo no wage girlfriend yaku for thukũ 4 na ndũmũcarie rĩ rĩu areciragia akĩhingũra thimũ ũguo ĩgakorwo ĩgĩtiririka message ũguo ũrarĩku aracokire arakora thimũ ĩkirĩte ta maĩ ta maĩ ma mũtũngi nginya no ecire nĩ thimũ yaku ĩna thĩna nĩ njũ nĩ ambire kũmĩrora rĩu koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndarĩ handũ arĩ thĩinĩ wa mwanake ũyũ na nĩwe ũraheana relationship ĩno wendo mũnene gũkĩra ũrĩa we mwene aramũkĩra na nĩ mahĩtia manene mũno rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ ndabataire gũthikĩrĩria itũmi nyingĩ angĩkorwo mwanake ũyũ ti kũrona nake ararĩ mũrwaru na ndaranyitĩtwo mĩgwate na ndarakĩrĩ kwa borithi
haitumi ngigikora ungikimenya atiriri mundu uyu kwerire ni aragitunyitwo thimu tondu angigikorwo ningi ni arakihingirwo thero ri no riu ndakiri na thimu kana hihi kuri mandu marakimunyitite mugwate no angikwara ururaga Kenya ino ri muiritu ucio abataire gutigana nake ona muhe itumire ku kana iriko ona ndagatithia akimwira ni matigana anjiririo nake gutuika unavailable tondu mwanake uyu ndanatuika available hindi ria muiritu uyu aramubataraga ona makiria ate thikoinyo nake no ukugeria thikoinya itikugeria ucio nani mwanake nake utari na bata na muiritu wene inya ona kumudefend no harito inya ndungimutetera ucio ona haria ndetagira boy child gathaia ri uyu ndungimutetera huwezi ukamtetea thikoinya ne harito kumudefend ni ngumu sana kumtetea tondu ona riu ni kuma Thursday nginya Monday ni thikoinya we na ndangĩaria ndangĩka atia ndareringithia ona ndangĩthiĩ nginya kwa mũirĩtu kũrora ũrĩa ekire ona narĩ ka message ona ka message ai ikonya nĩ haritũ kũmũtetera hau hatirĩ wendo nĩ atigane nake another one and Trufena I have a boyfriend he is good when he has time he is very good na nginya nĩa mũtwaraga outing na akamuonia ikeno but when he gets busy he is very busy rĩu arauga atĩrĩrĩ he weekend atarĩ kuo na mwĩrĩe nĩ agũkorwo busy mũno na wĩra mũirĩtu ahũrĩra mwanake thimũ mwanake ndacokirie thimũ ciake inya na message ciake ndacokirie na akauga he had traveled nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩwĩra no igua ndagũcokia message na ndegũcokia missed call no aikaikara ngira online ri akona ni arekira WhatsApp status egishowa-ini riu arori atiriri anti Trufena is this guy straight ama ni mimi nachezewa hapa unachezewa tondu riu ri andu amendaga kwirwo magathaia ta imagine mundu agakwira ati ndari kuo na ni aratravel no ugacoka ukamuona ena ikeno kuria na ndanakwira na ndikwenda andu normalize kuignore thiini wa relationship I'd never ignore red flags arauga ni ahetwo notice ya riri this weekend I will be very busy na turathie shughuli ciake wira yes no riu gicwa-ini ri na ndanakimwira ni gicwa-ini ri no ona ni ahitia riu ndirona hatiri na transparency na muiritu uyu riu ona ndangihota kumenya kana arathite gicwa-ini kiwira kana arathite ikeno-ini no mwanake uyu basically ri ndaigite muiritu uyu haria we mwene amuigite na reke ngwire kira gitumaga weherio ugutuika priority ya mundu ri ni gutuika too available uratuika available ta customer care ino amenya taru uguo kambuni taru ona ungihura thimu Safaricom no urikora customer care ona ungimuhurira thaa thita cia tuku no urigwa kwinake can you imagine andu angi matuikaga available thiini wa relationship ta customer care ona kumakira agikuhurira thimu uguo na kugustite wiki ng'ima ri uramwira hi babe agacoka agakughost wiki igiri hi babe we nduri customer care kumanagia na riu ndiga gutuika too much available tondu nikyo kiratuma uhuthio na riu nikyo kiratuma wone mwanake ni aragukirira thuku inya tocio wa mbere na muiritu ahurirwo ri agatuika available nake ni amuhenirie ni athire trip ya kiwira akamuona gicua-ini kundu ara update status na thimu ndaramuoera no ni ara update status ni problem ya gutuika too available ugituika too available ati no we uroneka ri ni winyararithagia ona ni attractaga kuirwo kuingi muno na kwagirwo kene so don't be too available too available na to uria ndauga ri thiini wa dating ri tiga kuheana muno gukira kiria ura receive tondu waheana muno gukira kiria ura receive ri ndurimenya ugikwo matharau na ndurimenya ukiheo nginya ruitiki andu oyo wendo wega ugairwo wendo wega na kaihuri ri uraheo ruitiki rura ruragwa na gukunja ati o haria rionera kiugo haini ria rikwira no meini ni uraheo wendo ria wama problem irareho ni gukorwo wi too available ati ona ndurona red flags tondu winyitiriirio uguo ndurenda gutigwo
Uguo give as much as manyihanyihie kuoneka and you give as much as you get because this is dating. Tiga kuheana na kuiturira muturire na gutwiria mundu gwatuikaga heart ru mundu ucio ana ati uyu na ndathita mwirite ri ndokari atakubali tu atakubali tu she is too available anyway you deserve better. Thoko ina andu ega muno andu mara value andu mundu uri ukuragia uri kuheaga ndeto wega no tiga gutwika available kwinyararithia. Reke tambe tuikirie kidogo antu tulfena giki ndona na reke giki tugicokia ona twacokereria giki ni kiahutia mbeca reke tugicokereria ona twacoka no horo wa mbeca ni kiaragia ara turacoka thutha wa ndagika itari nyingi twina antu tulfena guku ni gwa kameme kayu ka muingi thaa 11 na ndagika 39 no ndirakuririkania uingire haria thiini wa thoko ya Soko Fasta haria star 420 hash indo ni nyingi muno thoko riu ni andanduritwo ikaingihia indo makiria uraingira thimu-ini ukahura star 420 hash cagura nikio ukubindira na we riu ni urekira mbeca iria ukwenda kubindira kiu wa cagura wahura star 420 hash. Na thina mbere gututhikiriria kameme kayu ka muingi tukigangara wina app yetagwo Media Max Waves thiini wa thimu yaku agoro ndwigireire na app ino ingira haria Play Store download app yetagwo Media Max Waves nigetha ugatuthikagiriria wi haria hothe uri wina thimu yaku kameme kayu ka muingi thiini wa Media Max Waves. Hii ni demo boy kumani ona ndiramenya ngwirorera ki ona boy kana kwina K24 plus mani atiki tathikiriria ndirakuhe hook up imwe legit ili na movies venye alijipata kwa hichi kijiji hajui yeye mwenyewe series. If we have any chance, we need my old team. Ona aginya sports and still Salah, oh sensational. Wow. Tiga tu bado ili na reality shows na animations ya ciana ta imagine ili kinya na live channels. Ai we tiga na subscription marenda atia nduka make imagine ni free of charge, yani gutire na subscription akire ni ndirakwira mundu ni sare kabisa to download K24 plus daishi igutore na mtaratara. K24 plus hook up legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Kwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndiri ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya star 860 star 380 hash. Kameme kayu kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni wezesha biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni iria tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 Wendete irio cia kugura ciethondeke. Irio icio ũgũraga ciethondeke nĩ ikoragwo na cukari na cumbĩ mũingĩ mũno na maguta matarĩ mega mwĩrĩ-inĩ waku na marĩa mangĩkũrehera mĩrimũ ta diabetes,
kansa na guteng'era thakame. Guku Kenya, mĩrimũ ta ĩyo nĩyo ĩrehaga ikuũ cia gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100. Nĩ harĩ tũrembeko tũkoragwo twĩkĩrĩtwo bagiti-inĩ cia irio icio, na no tũteithĩrĩrie famĩlĩ nyingĩ kũrĩa irio ciĩna kĩguni kĩnene. Famĩlĩ yaku nĩ ĩrabatara irio njega, no ti kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra kĩhithĩtwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Food Policy Coalition Kenya. Cerera www.foodpolicy.ke. Kayo kamuige kameme, kayo kamuige kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Ceceni itu kameme, noko gatigagia kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Gwa kameme kayo kamuige 11:44 tukigangara turi ona Antitrufena thiini wa studio hwaini wa umuthi no ririkane star 420 hash twakwira ni thiini wa thoko ya Soko Fast. Hau niho hena indo nyingi muno rabindira. Thoko riu ni nene ikandanduka na ena indo nyingi makiria. We no kuhura star 420 hash ugacagura nikio kubindira besha riu no uracagura ugwikira besha cigana kiu wacagura kubindira thiini wa thoko no ya Soko Fast star 420 hash. Tugicokereria thiini wa ciuria Antitrufena hekio gukwirite nikia huti uhoro wa besha nikio ngwenda twambe tuikirie ndegetha tucokererie nakio u ni mwana kiarauga atiriri makoretwo in a relationship na muiretu uyu arauga the relationship has been fair. Mark the word fair no riu akauga atiriri rimwe ri tono akio ni mundu thukumaga oguo akire na tubesha twake rimwe muiretu ni amwiraga amuteithie na besha and he has no problem. No riu akauga riu of late ri muiretu ndakoretwo akimwariria muno na riria riothe amwariria ri gutiri hindi atamwiraga ena gathina ka besha amuteithie. Akauga mbere ri ndaronaga iri issue no riu ni anoticete ati of late akimwariria no ari ukana kabata ga kibesha riu aroria atiriri Antitrufena, is this real? Riu ri dating ri na ni ndaugire na ngiuga ringi dating ni eherio besha tondu besha ni ukaga nicukaga kurehe block nene thiini wa relationship ukarigwo kana mundu ni wendete kana ni besha cia kwendete na ngacokera ringi ngera boy child atiriri tigana gutinda ukiruta besha thiini wa relationship tondu muiretu uri okwendete ri ndagwitagia besha tondu ndangigwitia besha ndagakurakarie na ndangigwitia besha ndagakurus na ningiri ndangigwitia besha tondu ndarenda guthukia relationship yo tondu ni akwendete no uyu waguka gwitia besha ri ana ta ATM tondu riri mundu athiaga ATM kana ugeragira bengi hindi ria ina besha angikonu ramenya ku gutiri kindu ri umikaraga haraihu ona nduhitukagira hakuhi nayo koguo mwana kioyo ri tondu ni ATM ya muiretu uyu ri o amwaragiria hindi ria aramenya ena besha a withdraw besha icio na ona angimwe story iriku kana iriku ri no arigweta kiugo besha muiretu uragwitia besha iyo ni red flag na ari hau ni undu wa besha nayo ni haro nene muno ndiragitinda ngirwa guku online tondu anake ri uradate uyu ugatiga wa muhe besha ukadate uyu ugatiga wa muhe besha na anake ya Gen Z ri ti andu mena besha nyingi no anake marekuria ni kwirera marerera ni hindi mareka mawira ma mbere ni hindi maracaria tu biacara twao twa mbere nake muiretu hau no kumukama na besha mwanake uyu ni atigane na muiretu uyu tondu muiretu genuine ndagwitagia besha nake tondu no gucaria racaria ningi angikora date muiretu utari wira kana utari na source of income ucio nake ni red flag angikoni urathi gucaria muiretu na kuri caria muiretu we na kaundu areka airetu caria ikaundu mungika tondu boyfriend cianyu ri tio mena besha cianyu no anti do mundu no gicamanie na girlfriend a genuine one na ni undu wa nginya ria bururi ukihana ri akorwo ndari wira riu no akorwo ndari wira na ndaragwitia besha angikorwo ndaragwitia besha ri mwanake no amuhe na no amuhe na kwenda gwake no uyu uretia ati mwaria sentence igire hai akambiriria gukunengera bill ciake ri aca ningi
Muiritu uyu urathie na ku akehangia uyu no akorwo atari wira no akorwo ni kwehangia arehangia akona gaciringiga gake ungikiona ni na gistrago no wiki atia no ru take a case atia mundu muraria nake ukimwira good night ri handu akwire good night ya komeri arakuhe ndeto cia mbeca iyo ni relationship iriku mwana kicu afataire gutigana nake burere ya eja itanaitika akorwo arikanitie nake handu hanene muno riri and trufena mwana kä angäkorwo nä wona akärore å nä girlfriend yakwa nä å ramenya hii situation ĩrĩa rĩ ndagwĩtĩtie mbeca no we kumana na ũtana waku rĩ wone mũndũ ũreke ndĩmũhũre nje ũcio ũrona rĩ nĩ mwega no nĩ harĩ marathiĩ magetio na magetio nĩkĩo na mwanake ũraheana mbeca thĩinĩ wa dating rĩ wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũraitanga mbeca ciaku harĩ mũndũ ũrekithia interview relationship yaga gũkinya thĩinĩ wa marriage ũgũthiĩ ũcemanie na uragiika ningi umuhe ru mbeca cia kugikinya kuhikania ri ona nduri onaki tondu turago ugicitangaga na guku street-ini wakinyo hurunjite wena girlfriend nyandarwa ugaita mbia wena ongi na guku Murang'a ugaita mbeca unginyire ikara na mbeca cia kuikurie Shikari oni uri ogoka riu formally na ndikyo ndirakwirire atiri anake atondu marathukuma makiheanaga ri ukona ni mahinjire ona marekira hoodie Nile mahijire matikakuwa ruhuo kwina outbreak ya kuhinja na waire tu ana ri urona no gutunguha mwanake thiuri makari ni mari mahune ona mwanake agathi hau ukaria nguku na chipo ona we tunguhe poija ndi no kuhinyara aturathi ugakora muire tu hare araria chips na nguku nake mwanake ikarite mweno ungi no gacoda aranywa kahora agithimaga picira muire tu arari kwaja hehu ai asha boyfriend mwendei you deserve better era kioria kingi ni mwana kiororia atiriri anti Trufena arauga there's this girl akoretwo interested muno nake no matire macemania akidecide to make his move na akimugeithia inbox muiretu nake anyita ndumiriri ri uguo niguo anyuire mwanake block ona matoya-ine na no kumugeithia inbox amunyua block riu ri kira gitumaga wone airetu makiblock andu ri tondu ni ndirakire na discussion iyo nenda-ini ri airetu ya genzi ri ni message cia anake matumaga na ni ngwenda kuhe anake mwa Kenya uhoro wigie message icio na riu muiretu angiona no kugora uga sasa na ni ria ya sasa wone wonaga nduri mundu serious we wijuka hari angi nao mokaga magakwira hai nawe ugacokia hai magakira ucio magoka hai ru mogutura hai ru muiritu ni anogaga kona atiriri u ni wira watu hundireka atia so hai ri mundu agifati utuma cigana fataire uga hai na uge uri urenda tia utindo kiuga hai ati cia kuingitaro hau ni 10 hai ni ta chorus ya hai uga hai muiritu akwira hai ri air your feelings mwiri uri uramuiguira no mwiri uri urenda no tiga kuga hai ugacoka ugathi offline hari angi nao mokaga hai unakula nini ati urari aki ati hai kwanyu kwina mbura ukaboeka muiritu cio atwikaga put off tigana na mbura mwiri uri areka hari angi nao maugaga atiriri ati ndumira mbica na hindi yo ri hena mbica ina profile photo ya mwiritu uyu ru acio na uri mabrokago ihenya ru airetu ni maraugaga atiriri tutimabrokaga ni kwenda tumabrokaga uria maroka tondu amwe ni mokaga na maundu matari na kuria mari na angi makambiriria kuga ati uhana muraika ru ukona ru guku na kuori magwitaga ni kuchocha ruri urahana muraika uri kukai mwana kio ciari ona muraika mwire atiriri uri muthaka uguo ndirakuona tiga kurehe iundu riu tumaundu tutu tungiri na tutwakuga ati lunch unakula nini riu icio nacio ni iundu itari na kuria iri ati na kuria angi na uru aria mapisaga off airetu ni aria maugaga atiriri ati njira kaundu ngome nyambie kitu rirari acio no mapisaga off kinyo kali mwatiriri njira kaundu niambie tu nirare tondu akwirago ucio niwe murengeti waku
no na mundu wao ni nyu andu amenya kana toro riu ni maundu macio koguo mwana ke waregirwo ni maundu mariku ni maundu maya ni kero gati tutiumire tuhitanitie ona mutikuhitania muiritu ni onaga red flag kundu kunene muno no approach muiritu online na gwitikire angiko ni arona maturity na iritu ri ni mendaga mundu ure express yo na ihenya tio kiruga kaundu ukiruga ukiugaga niambie mazuri na hindi yo mazuri arekira x mazuri riu andu acio nao ri anake ri just style up mwike maundu mega nditataguo na ndimwiraga muno no riu rigeria iguthondeka maundu uria murama approach tondu ni mugukinyua go block ni andu aingi muno so is ni ukeumiranitio no tigane na sasa ati niambie kitu nilale niambie mazuri anga ndui anga unakula nini wamenya wiki ati ai ni mathie na kingi uyu ni muiritu aruga atiriri and Trufena there is this ex of mine ni matiganire no akauga na niekete uchunguzi wake kuma matigana ri mwanake ndari age na girlfriend ingi na mwanake ake happen gukorwo ni athiete abroad bururi umwe wa mabururi maya makuria Gulf muiritu ngwiciria she is a good investigator tondu arauga na atwiria ri the guy is doing financially well no akauga atiriri ari okuria Gulf ri ni akoretwo akimuchati uguo slowly na muthoma intention ni arona mundu arenda macokano na neramurie ni aracoka bururi-ini hivi karibuni akauga atiriri matigana ni aiguire mumenete muno but somehow he kaundu karamwira ngoro-ini atiriri I think I can take him back tondu niekete uchunguzi akamenya ndari agia nongi na maundu make nita mathire magikara kiundu good no riu arauga riu amuna ni hakuye gucoka bururi-ini na ni arenda munane no amuthomera kuraihu amathomera bahasha ri u arenda macokano riu ri muiritu uyu ri ngiumukania ri arenda macokano tondu mwanake na mbia. Of course he is doing better than he was doing. Riu koguo ri muiritu uyu ri ndamwendire kana ni matiganire no riu tondu ni ona mwanake ni agia na mbeca ri riu nikio kiratuma aki-investigate na agikiona ni ageire na mbeca koguo ni riri reke ndimucokerere tondu ena mbia na kiu ni kiundu kiuru muno kana ni gitumi kiuru muno gia gucokerera mundu muiritu uyu ri ni amenya atiriri mwanake ono nginya akorwo ni mucanuku angikorwo mwanake ono amenye amutigire Kenya na igua ni athia abroad guthukumana ni ona mbeca akimwitikira ri mwanake ono amutige no amutige na mwanake uyu ri no akorwo atiriri arenda gucokerera muiri kuhana ta arenda gucokerera muiritu nigetha oke hakuhi acoke amuikie nyuguto na nikio njugaga atiriri tiga gucokerera ex waku na ningi muiritu uru abataire guthomana riake ndaugire atiriri angiko mwanake ni munini ri na ni gwicaria arecaria kabiacara-ini kawira-ini ri na ni arakwenda ri tiga kumumena tondu ndari na mbeca tondu mundurume ndaikaraga muno atari na mbia riu nuona muiritu uyu amutigire hihi tondu ringi ndari na mbeca riu tondu ni agia na mbeca akamucokerera koguo muiritu angiko mwanake ni akwendete genuine ri tiga kumumena tondu ndari na kindu ngai ndaikaraga muno atarathimite arume tondu arume nicio ciongo kana nio the leaders koguo ri wahota kumumena ucoka uigue ni arathire na ku nyana tongire wageria kumucokia maica-ini uremwo na ni akamenya rwa mucokerera ni undu wa mbeca na gutiri kindu kingituma mwanake akurege ta kumenya ra gucokerera ni undu wa mbeca no anti ni uhura ma ex tondu wa riri angikorwo mwanake sawa ndui no ukorwo na kiria giatumite mahitanie na haria mbere ria mari nduguri no ukorwo no kiundu gitaraihiriirie wagika no kunderu wa ciringi ni ndathi na kiurio ria turia ati achunguza ri ni aramenyire mwanake kuri abroad na kimbeca ri sawa koguo ni gitumi kiriko kingituma mucokerere no riu ningi mundu ukire na cio anti riu ndakihana reke ngwire ni ndihana ta psychologist ri ndathi na kiuria kiriko kiria ati amuchunguzire akimenya ni athire Dubai na akimenya ni agikana agithie mabũrũri ma nanja na akimenya ni ageire mbeca koguo ni kurikia tanarikia koguo ndirenda kumucokerera tondu ni ageire mbeca kiu ni gitumi kiuru muno amurengaga hindi ria atari niki
Niona mundu age mbeca ni ahoragira anti na akagira. Ona mundu ari muru. Kwanza kwa ni mwanake ucio waturia kiuria. Ingiamwira ndakamucokerere. Mwiritu angikurega ni undu wa kwaga mbeca. Ona hindiria wagia nacio tigana nake. Tondu thiini wa marriage muingira kihiko-ini ri maisha maya ni magarurukaga. Ugacoka thiki mbeca tondu maisha ni miambato na mikuruko. Riu koguo hindi no waga mbeca ri ari gutigaga agacoka kwao ningi watonga agacoka. Aca iyo ni red flag nene muno. Angikoni na kwenda hindi no uragiika haha urajia zero ri ucio mwiritu ndukamutige. No angiko arathia agacoka igwa ni urathire na guku ngafu no ambiriria gucama mbeca ri ucio tigana nake. Riu ugo ningi riu mwanake oke guku wacoke zero. Reke ona kabacoke. Tondu ariri mwiritu uyu ri no naramwenda tondu ni ageire mbeca amutigite ni kihindi ria no at least yo ni moya ina anti one riu kau nakio ni gyo itumi kiria kiuru ungicokerera ex akuiguithagia ruo ona gukira hindi ria mwatiganire ria mbere akuringwo character development ru mwanake onu gatwandikira kiuria hindi wengi na weterere nduri hindi wa tetera ex yo ni ndigetetera ex tondu ni client akwa aigi like 80% ni aria maronio riugo ni ex riu koguo ni bara ya ex gutura ndwaga ndukana cokerere ex yaku ona ngigatongereko ona mucemanie mabũrũri ma nanja ex ni ex antirere kujira nginya thabari-ini yaku ndiru wacemania na ex macokanĩtwo na magaikara wega ni no ni ndehagirwo maundu na ni ndehagirwo andu aria macokanĩtwo na ex makonio maithori no mani Simon yugaga atiriri ati we acemanagia na aria macokanĩtwo magaikara wega ndi kuri acemanagia nao ucio ni mani Simon ugaga no ni njemanagia na aria macokereire ex makonio ru makauga wai makonio ruo tukihingira hau thinacara ni cia kinya mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira ũmũthĩ na ni ndagĩkena mũno na social media handles ciakwa ndicenjetie no uria nditaga Aunty Trufena thiini wa Facebook munumirire fiu na andu ni maranumirira wega fiu na TikTok nakuo munumirire nigetha tukagiaga na ndereti nene muno twina inyui Sunday ni ndari kanitha wa ACK St Philips Thiboro Thiboro ihaha Mountain View hau kangemi uguo hau na mutungatiri wakuo etagwo Reverend Father Ken na ndwa ciothe makijira ndimurehere ngeithi na ngeithi andu riera-ini cia mukire icio the ni cianyu ndiracemanirie na muhuri mbica wega twitagwo Philip ucio ahuraga mbica ikauma titairia twahuraga tugeterera twina negative ta thuku 15 ucio ahuraga mbica cikauma na gikimugeithia na kijira ndehe ngeithi ciake onake na kemodareta wa Catholic Kariubangi South witagwo Mr Murage ni ajira ngigeithanie riera-ini na ngigeithie a Cristiano the Catholic Kariubangi South namba yakwa ya thimu ni 0726 232917 0726 232917. Thank you muno, tusemanie next Wednesday. Thank you Aunty Trufena. Asante wakameme kayo muingi yadete thinacara ne kaunirira na ndagika imwe guku kuri undu twatigia tutekete umuthi oi please yasa ni tukiumire tuthonge ni wandaigwa jari we kabura ira ni twaikara jamu-ini ya kwa ndio niki kirahengecire kiranjira nyingire kipande au kipande bura nene ha muno ri ndathesa hau ona ne ndaikaria ndirathire nginya banga-ini na ithaa na nuthu ni ndaikaria Meri kipande road githeri 2 hours yena ni guthie haria banga-ini ri I think I used 1.5 hours. Oh, it was crazy. Shamania Rusho, same time. Yes, Bangoi with the news. The Thomas Jen Goni Wadita. Board Chair Gathaya Dennis is loading. See you tomorrow. See you.